Rĩrĩ mbura nene ya munĩko ĩrathiĩ na mbere kura kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ĩrauga nĩ icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 18, aingĩ ao marĩ a kuma gĩtarũ kĩa irathĩro marĩ 9, gĩtarũ gĩa gatagatĩ gũgĩkua andũ 3, gĩcũa-inĩ andũ 2, Nairobi andũ 2 na Rift Valley andũ 2. Nairobi mbura ĩno ĩhutĩtie andũ matanyihĩire 6,600 na hamwe na ũguo ĩgatigana thutha wa wanangi wa barabara, thukuru o hamwe na cikaro cia andũ. Gatagatĩ ga bũrũri, Kiambu na Kirinyaga nĩkuo marũrũ ma mũiyũro maiguĩkĩte makĩria, gĩcigo-inĩ kĩa Mwea ya ithũĩro andũ 3,000 magĩthamio kuma cikaro-inĩ ciao. Kumana na riboti ya kũiyũra kwa ndemu 7 iria ihũthĩkaga gũciarithia hinya wa thitima, thirikari nĩ yanĩrĩire ũgwati wa matũra 59 kaunti-inĩ ya Tana River kwarahĩrwo. Aikari nĩ morĩtio meharĩrie gũthamĩra kũrĩa kũrĩ igũrũ kũringana na ũrĩa megũtarwo nĩ honge cia ũgitĩri. Maji yameanza kutungia saa 9 ya usiku mpaka kuja kupambauka, tukingojea ifika asubuhi imebeba kila kitu. Kuku hata zimekufa. Sisi yenyewe mzigo wengine imeenda, mattress zimeroweka, zimeenda na maji, na bado maji yanaendelea, maji yarudi nyuma. Hata sasa hii mahali tunaenda hatujui, mahema pia hakuna. Tunaenda kukampo mahali ya mti tuone kama wahisani kama wanaweza kutusaidia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.